gike na haririria riboti ino. Mirago ine ya kuikira kanitha ini wa Vision Beyond Living Gospel na mwana wa gurufani mwaya kuma na ugitari mwanene. Na niguwa kukiriri ya geni ya lea matarete to igogona ine lea hoiki kanitha ini oyo. Thaini wa kanitha oyo mutuga telisa yo shobe kunyitiza na giyo na mwedo wake Regina. Orele mutumia wake wa Belerosu shoba hamwe na shia na shia ke maumaja wa kanitha oyo. Na marina itanyale ya kuruga migogona lele. Nari akinya ihinda rĩa kuoya mĩhĩtwa ya wendo wa wĩra hamwe na ciana ciake mũmũrũrũka makĩenda kũingĩra kanitha-inĩ ũyũ, mũbango wa thatio nĩ nyanake iria ikũrangagĩra mũrango-inĩ wa kũingĩra kanitha-inĩ ũyũ, haha gĩcanjama gĩathiĩ igũrũ. Hĩndĩ twere cũngĩrĩria maabitha a borithi gwĩkinya mwena ũyũ, gũkũ mũnene wa borithi Patrick Nyanga akiuga atĩ mũtumia wa mbere na mũtungatĩri ũyũ nĩwe gwĩkinyĩtie kũrũgamia igongona rĩrĩ, ĩndĩ igongona rĩrĩ no rĩthire na mbere akĩmoria gũtuithania ngucanio ciao nja wa kanitha. Mwenye harusi alikuwa pia na familia ingine ya kwanza, na so wakati amekuja kufanya kufunga ndoa, familia ya kwanza ndika kuja kuleta mtafaruku. Kulingana na losu wa wĩra mũtungatĩri Isaia Shoba nĩ amatiganĩirie mũciĩ-inĩ hamwe na ciana ciake, na ndakoretwo akĩmateithia o rĩrĩ maraigua nĩ areka ũhiki na mũtumia ũngĩ mekinye kanitha-inĩ ũyũ. Mũthuri ũcio nĩ wakwa, rĩu egwĩka gwĩka ũhiki na mũndũ ũngĩ. Ndũrĩte matukũ mingĩ na ndĩrĩ ndĩmonaga mũthuri ũcio wakwa nĩ kwĩbitha arebithaga, arokĩte gwĩka na ũcio. Na nini na ndĩna ciana ithano. Famĩrĩ ĩgĩtigwo na nguraro thutha wa mbara ĩrĩa matongirio nĩ nyanake ici, o na kũrĩ o ũguo igongona rĩrĩ no rĩthire na mbere na Shoba atuĩka wa ndebe igĩrĩ. Rĩu tuigua twarakara mũno, nĩkĩo tũgũkĩte na nĩ twabũrwa. Tũkĩra o nĩ kanitha tũbũrĩtwo mũno nĩ iboko. Niĩ noka ndikanua, no nyina wa ciana icu nikanua mũno na ngara akomera itĩcuma bau ora ndĩ ũrĩa buana tondũ ndĩ ndĩramuona rĩngĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga.